Hathara ya mbura nene ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkiura ĩratigire hathara ya gũthũkanga kwa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Musaka, Karagita, ũndũ ũmwe na Mirera, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui magĩtarĩria ũrĩa ĩmatwarĩte hathara. Nĩtũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno kuma rĩrĩa mbura ĩno yaurire, barabara itũ ĩgĩthũka na gataraca tũgeragĩra, na nĩtũ-affectĩtwo mũno ona mĩĩrĩ itũ. Tũraturagwo nĩ mbaru ũru mũno, hwaĩ-inĩ ũkĩinũka nĩ gũthukwo nĩ mahiga na marima macio, na ona nduthi citũ igakorwo igĩthũka. Kuma rĩrĩa ndaraca yakuirwo nĩ maĩ na tũgĩtuĩka no tũgeragire kũndũ kũraihu mũno, na ngari citũ nĩ nini, nĩ ikũnyua maguta maingĩ twagera kũraihu na tũtirongerera fare, koguo maita maingĩ mũhuko ũkainũka ũtarĩ kĩndũ. Thirikari ya kaunti ya Naikuru kũhĩtũkĩra CEC wa barabara Michael Kamau manyitanĩire na MCA wa Hell's Gate Virginia Wamaitha magĩthũrima hathara ĩno na kwĩranĩra nĩ ĩgũthondekwo, kaunti ĩkĩiga keheri-inĩ ciringi mirioni 100 cia gũthondeka barabara, ũndũ ũmwe na ndaraca iria ithũkangĩtio nĩ mbura thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Nĩtũkĩte kũnengera contractor ambe atwĩkĩre marekebisho kana atũthondekere hanini ndaraca ĩno, twetereirie kũhĩtũkia budget ya mwaka ũyũ nĩgetha tũthondeke ndaraca ĩrĩa yagĩrĩire ya bara ĩno box culvert, na ũcio nĩ ũndũ tũkũhota gwĩka kamũira wa mwaka ũyũ ũthirĩte. Na contractor nĩ egũka thĩinĩ wa kiumia kĩngĩ kĩmwe, na arauga wĩra ũcio no aũrĩkie na wiki ingĩ 2 nĩgetha bara ĩno tũmĩhingũre, tondũ ona twageria kũhinga wananchi no marehingũrĩra, na tũtikwenda hakinya handũ tũgĩe na ũgwati ũgekĩka ndaraca-inĩ ĩno. Tũtirenda kũhonia, tũrenda kũgitĩra handũ ha gũkahonia rĩrĩa hekĩkire ũndũ. Mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩrĩo mbura nene ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkiura icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri ĩratigire hathara ya ũthũkangia wa ndaraca, ũndũ ũmwe na mabarabara. Barabara nĩ nyingĩ, ta mũkĩra ũrĩa wa bara gwĩ kũndũ gwĩtagwo Mountain View na mĩena ĩngĩ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti itũ ya Naikuru. Noguo tũrauga nĩ tũkoretwo tũgĩtũmĩra macini citũ, matinga maitũ na our own operators, tũgathondeka barabara icio tũkĩhĩtũkĩra program ĩtagwo Imarisha Barabara. Yahũthĩka ndaraca-inĩ ĩno ti cia wodi, mbeca citũ cia wodi ona tũngĩenda tũtingĩhota, nĩ tũnini mũno. Ũguo rĩ gavana nĩ aratũheire mirioni 10 kuma executive nĩcio irathondeka ndaraca ĩno. Thirikari nene kũhĩtũkĩra minista mũnene Musalia Mudavadi ĩkiuga mbura ĩno ĩtigĩte hathara ya makĩria ma ciringi birioni 190 ũthũkangia-inĩ wa barabara na ndaraca guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.